hatutaki wakifanya hivi na vitu zetu ziko. Enda na huku. Kwa nini kufanywa hivi kusema hivi haki? Hizi haki vitu zetu ziko ndani na mnatupiga. Mnatupiga na tia gasi. Sisi hizo zinaonekana hata magoma certificate ziko karibu na mlikuwa mnaishi huko ndani? Na tulikuwa zetu hizo zinaonekana hapo juu. Wanawaambia aje? Wanasema tunaenda wapi? Wakituambia tuende. Sasa kutupiga na pia gas, kutuweka uchungu kwa ikine. Sasa hii ni nini? Ni vibaya sana. Unajua hiyo si haki. Kwani sisi hatuna kitu ya kusema, hatuna haki yetu. Na hakuna kwa mahali tunaweza enda. Magikorwo magigikirio tia gas kuona ni magikorwo makirega agukorwo magikiehera na riu otogwo rakiona hari gwo mwiroreri ni ati maabitha ya riu ni marikite gukorwo magikirutira tia gas kana ndogo ya gukorwo ikiruta maithori mwiroreri iyo ni ndogo ya gukorwo ikiruta maithori ri andu magikorwo makihamurithio nayo nigetha hihi magikorwo makiehera thiini wa gicigo ogiki andu ni makihorikia gukorwo magigithika. Wasitia gasi ipo. Hata ndo nashangaa wanarusha sindano. Haitatosha hapo. Hata pale. Sio sana. Pole. Songa. Ya mwirori gwo niguo gukihana ni wakigwa mutumia ukiri haria na gikora gitariria na ruo ruingi muno ni umwe waria maragikoragwo magigiikara thiini wa nyumba ino irikitie gukorwo ikimomoka na indo ciao cikiria kuu thiini tori aragikora gitariria Kiuria hihi ni kihoto magikorwo magigikirio tia gas ruo iguru wa riria ringi kuona indo ciao ona matiri mararikia gukorwo magikiruta thiini wa nyumba icio ciao na kwa ihinda riri maundu ni mamba gukorwo makinyitana kuona tia gas ni arikia gukorwo igikio. Na kwa ihinda riri mihango ya gukorwo nyumba ino kana mahiga maria maragiakite nyumba ino matiri marakiambiriria gukorwo magikirutwo indi ni kwamba gugikorwo gugikihorera kuona andu ni magikorwo magikirutururwo haha na njira ya tia gas iria yakirikia gukorwo igigikio kana ndogo ya kuruta maithori iria yagikorwo igikirutwo kwa ndagika ino. Niguo gukihana kwa ihinda riri maabitha borithi no marathi na mbere na gukorwo magikira andu matige gukorwo magikiingira gikaro-ini giki. Wewe unasikia tunaongea huko toka bana.
Mbona wanapiga hatupigani?
Nyuteti ya gasi ngeka Uria wega. We, tareke idinyo. Nĩ chuma Leo na goko oka na goko uma tondu ndaigua kiuga kĩorothia go na goko ri nĩ kuo uma. Gũkũ niĩ ndoima kanitha. Rĩu niĩ ndĩroka ona ndakinyĩrwo nĩ ngari ĩno ĩtagwo atĩa ya JSU harĩa ro ya Sambu. Nengĩanga ndona haha igambanĩtie bara. Nĩkĩ kũrathiĩ? Acha nĩ kũhe kũrahĩa. wanatumia chuma gani? Ona ndakinya haha rĩ ndiona mwaki. Kumbe nĩ andũ ndĩ nyũmba igũranire ici mahiga maya makwenjwo na macini makũra mahanaga ũguo. Wanatumia chuma gani hii mzee kutengeneza? Wanatumia chuma gani hii kutengeneza nyumba? Hata sijui ni chuma gani. Chuma ni hizi ile kulala tukua tu. Wanaenda anausia mwili. Alafu anapiga tena. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Njane TV nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ na twambĩte kambĩ gũkũ mwena wa Kahawa West kũrĩa gũkoretwo na mũtino ũmwe munene muno. Nyumba ya ngorofa 7 nĩ korirwo ĩkĩgwa mathainĩ ma hau thaa 5 na nĩ kuo rĩu tũkĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ kũringana na ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka. Na ndirikĩre wiki tũkĩrĩ na nyarari haha nĩ gũkũmenyithia ũrĩa ĩtagwo na nĩgetha tũkorwo tũgĩtambũrũkia maũndũ mau wega tumenye ũrĩa gũthire na ũrĩa andũ magĩkoretwo makĩrespond ũhoro ũcio. Ona ningĩ metagwo atĩa ya ũgitĩri maabitha a KDF nĩ marĩkĩte gũkorwo magĩkinya. Yes. Niguo mwiroreri ni njitagwo Nyarari ya Murang'a kuma kuria kwa Gikuyu Flavor Media. Na wona uguo tuhana maitho ndukorie niki ni twamba kunyua ndogo iria yetagwo tear gas iria ya gukiruta maithori na ni thutha wa aikari guku aria magukite na njira nene gugikorwo magigikinyia guku na makihana ta magigikorwo magigikiria maabitha a borithi hinya na nikio giacungiriria magikorwo magikiruta ndogo iyo ya gukorwo igikiruta maithori na otogo waikorwo gitariria ni ati tukihurite kambi haha uguo handu hoikeneta Kahawa West thutha wa mutino muru uria ukihanikire rucini rwa umuthi rwa nyumba ya floor 7 iria irikiri gukorwo igikigwa na ni ndeto yake ha muno makiria na gukiringana na andu aria hihi twaranirie nao ni maratutariria kwaya gukorwo kwina andu maiganona aria makiri thiini wa nyumba iyo na oho ni twakorwo tugitaririo hakiri na andu magukoretwo magikihonoketio ni andu ni hari na mutumia na ni magikorwo magigitwarwo thibitari-ini niguo na toguo rakiona kuria guo thutha mwiroreri aria ni aikari kana andu aria magukite gukorwo magikionera mutino uyu kana nyumba ino na gukiona hihi uria maundu maragithie na mbere na gukorwo magigiikara no indi ni maragikorwo makihamurithio ni maabitha a borithi nigetha gugitigirira hihi matigugikorwo magikikuhiriria nyumba-ini ino ni tondu hakiri ona mwanya munene muno ukiri haha na hihi magikorwo magikuhiriria ri no gukigie na ugwati munene muno makiria na nikio maragikorwo magikihamurithio ni maabitha a borithi. Yes. Na ndiwe kana nigo twegetereire tukionekana kuri atongoria megukorwo magikinyia guku makorwo makiariria andu na ninge ona ni gukoretwo na maundu maingi ma kurorwo nyumba ici cia ngorofa na tukakiriga nyumba ino yakinyire atia ni gukinyanira nginya hau yakitwo na andu magaikara na ringi yakiri na kawathe tondu wathe ukiambagiriria o muthingi niguo so ni tugukorwo tugieterera kana he mutongoria gukorwo gikinyia oke akorwo akiariria aikari ona ningi aria hihi kuringana na ndeto cia muhuhu tijikire mukonde aria megukorwo hihi mahutitio ni mutino uyu na njira
itiganite na nitugukihoya ati andu a Kahawa West nimegukorwo magicooperate na afitha ugitiri na nigetha tuhote gukorwo tukiavoid maundu maya ma guikirio tear gas tondu ndona guikio tear gas na kumana ciana na kumana aciari it is not something that is good so nitugukihoya ati andu makorwo na wigiririki ona magioka haha ni kurerwo ni kuri na mwanya wi hau koguo utige gukorwo ugikuhiriria aya na oho no nyende mwirori akorwo agikimenya atiriri ona mbere ya nyumba ino gukorwo ikigwa ni turona ni harekiritwo notithi ya ati tariki 16 ya mweri wa 10 gukorwo ni gukinya andu othe kana tenants othe aria marari thiini wa nyumba iyo magikorwo makiuma koguo ni kuronekana hari na andu aria maragikoretwo makiumite thiini wa nyumba ino na kuringana na hiya amwe aria twarinirie nao magikorwo magitwira muthenya wa ira ni haha ni harari na rori nyingi muno makiria ya 20 ya andu aria maragikoragwo magikiuma thiini wa nyumba ino na koguo ni wega kuona gutiri andu aingi uguo magikorwo magihitana magigikomerwo ni nyumba iyo aria aingi ni mararikitie gukorwo magikihera thiini wa nyumba ino ni kuona ni marahetwo notithi ya gukorwo magikiuma tondu ni kurari na mwanya munene muno uria urakiri thiini wa nyumba iyo yes tuguthie na mbere miroreri kumenyithagia maundu uria magiikaire guku mwena wa Kahawa West na njokerie ngatho cia mwanya mwerekeri witu Gikeno TV ugithie kuria YouTube channel yake ukimsubscribe no kirorere video iria agikoragwo agikira nie maitho makwa ndiramenya ni matune haria tia gasi iyo yakorwo agikio ri hau ni ho nyuma na ti handu hega ni nduru biu ndie no ni riku mekirite kina ki lakini so anyway tuguthie twambe tunywe tumae niguo mwiroreri twambe tunywe mai na nigetha ona ithu tugikurehera mohoro ri tugikorwo tukiri andu makiri sawa ni tondu ndogo yo yuma nditu biu we niguo na uria ngukwirite hau kabere ni tuma mwena wa Nairobi ni kuma na andu megubangite mundu gwitwo Eriko Mondire ni arakoretwo agibanga igongona ria guka kuririkana andu aria makikuire hindi ya maandamano ma kuregana na finance bill na reke ngwire nyarari nyuma kunywa tear gas ya mbere uranywa ya mbere so video icio reci hau channel ni yakwa uguthie wirorere one uria tukiheirwo tear gas wega na maundu uria megugikaire ku mwena Uhuru Park riu tukwamba tume hanini tugucokereria riu na video ingi na tugithi na mbere na kwirorera yes ni gatho cia mwanya muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media undu mwe na Janet TV na nguririkania gikorwo rerera video citu ndurira subscribe uhinge notification bell na nigetha hindi ciothe tuki upload video jeru ukorwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira ni ngatho Boa. Mami haha turagite haria mari. ametalia rigwa Sofa kuna watu wametoa. Kuna kadhaa wametolewa. Umeona watu? Hata mimi nimeambiwa. Mimi kama ni mimi niko hapa, sasa inaenda vibaya sana. Amefikia kwa. Sawa. Sawa, na kraka hapa. Sikia kuna kubwa. Sawa, fanye kazi.
Weight inaisukuma chini. Gimana ya hadiramenya ya kuria Moja 7. Oyo. Pipi. Mwana wako hapa. Ni mmoja. Ukire kana. Rudi hapa ulitoa shoka. Hata nyewe boka. Hapo ndio timu yako au ndio ni hata wako. Hata mimi. Ni yangu iko kwa gari. Ile gari nimekana ile gari. Watu wamenipigia. Hapa sana kwa watu wameniambia kwa hizo sasa nyingine ya chat ya IC. Unafanya interview? Kitu modo kulia kwa daki hadi nikiale. Atanitoa hapa. Ndio kuko na nini? Kuna nini? Mafundi wanne. Sasa Poa, ukaje? iko poa. Begoko. Iko ila hila na nyoga.
Wanyona ngathia. Ndiko ukiuga ati kwina ona atumaira niki operation yao yapata Webex, hebu rudini. Rudi huko. Mzee. Wewe. Tukamenya haria niki. Hai. Nani? Mimi nilikuwa nakoncentrate sasa hivi kwenye mikoa. Mwĩrĩrio toguo aragikorwo akiona nĩ hĩndĩ aikari kana andũ arĩa magũkĩte gũkorwo magĩkĩrorera ũrĩa maũndũ makĩhana maragĩkorwo makĩhamũrithio nĩ maabithaa a KDF kuona maragĩkorwo magĩkĩrwo magĩthenge hakuhĩ na nyũmba ĩno kuona gũkĩrĩ na ũgwati mũnene wa gũkorwo o haha nyũmba-inĩ ĩno gũkimomoka kuona gũkĩrĩ na mwatũka mũnene mũno na nĩkĩo maabithaa aya maragĩkorwo magĩkĩmahumũrithia magĩehere haha ũguo hakuhĩ na nyũmba ĩno nĩgetha gũkorwo ona makĩrigĩrĩria ũgwati ũngĩ mũnene ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩhanĩka. Nĩ mĩhang'o ya gũkorwo aikari kana andũ arĩa maũgĩũkĩte gĩcigo gĩkĩ gũkorwo makĩrwo mehere hakuhĩ na nyũmba ĩno nĩgetha gwĩthema ũgwati ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩgĩkinya haha ũguo kana ũgĩgĩkĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ harĩa nyũmba ĩno ĩkĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩkĩmomoka. Na tũrakorwo tũkĩmenyithio nyũmba ĩno na ĩrĩa yuma ya floor mũgwanja kana yuma ya ngoroba mũgwanja hihi kũrakĩrĩkana gũkĩrĩ na andũ maigana ona arĩa magĩkoretwo magĩkomeirwo ĩndĩ ĩno nĩ ndeto ĩtakĩrĩ njĩkĩre mũkonde. Na ngũmenyithie we mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia hihi mĩhang'o ya gũkorwo andũ arĩa magĩkomeirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũrĩa magũkorwo magĩkĩhonokio kana hihi ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere hihi tĩri ũyũ wambĩrĩria gũkorwo ũgĩkĩoywo no ngũgĩkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na gũkorwo gũgĩikara. Mũririkanie nĩ wega angĩkorwo ũrerora video ndũrĩ subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media na nĩgetha maũndũ mothe tũgĩkĩra mũgĩkorwo mũkĩmenyithio kana mũgĩkorwo
magikorwo magigikirio tia gas kuona ni magikorwo makirega agukorwo magikiehera na riu otogwo rakiona hari gwo mwiroreri ni ati maabitha ya riu ni marikitie gukorwo magikirutira tia gas kana ndogo ya gukorwo ikiruta maithori mwiroreri iyo ni ndogo ya gukorwo ikiruta maithori ri andu magikorwo makihamurithio nayo nigetha hihi magikorwo makiehera thiini wa gicigo ogiki andu ni makihorikia gukorwo magigithika Bwana tuwatie gas. Hata unashindwa. Kama sijafika hapo. Bwana tupatie gas. Hii si maandamano. Si maandamano kwa hiyo. Bwana tupatie gas. Bwana tupatie gas. Bora kuna zile hivyo. Hey guys. Nini haki wakifanya hivi na vitu zetu Enda na huku. kwa nini kufanywa hivi kusema hivi haki? Hizi haki vitu zetu zikidani na mnatupiga. Mnatupiga na tia gas. Hizo zinaonekana hata magoma certificate ziko karibu na magoma. Mlikuwa mnaishi huko ndani? Na tulikuwa nguo zetu ndizo zinaonekana hapo juu. Wanawaambia aje? Wanasema tunaenda wapi? Wakituambia tuende. Sasa kutupiga na pia gas, kutuweka uchungu kwa ingine. Sasa hii ni nini? Ni vibaya sana. Unajua hiyo si haki. Kwani sisi hatuna kitu ya kusema, hatuna haki yetu. Na hakuna kwa mahali tunaweza enda. Sasa Wasitia gasi kwa. hata ndo nashangaa manaruta scenario. Haitatosha hapo. Hata pale. Kosea sana. Pole. Songa. Ya mwirori gwo niguo gukihana ni wakigwa mutumia ukiri haria na gikora gitariria na ruo ruingi muno ni umwe waria maragikoragwo magigiikara thiini wa nyumba ino irikitie gukorwo ikimomoka na indo ciao cikiria kuu thiini toria aragikora gitariria
Kiuria hihi nä kä hoto magä korwo magä gä ikä rio tear gas ruo igå rå wa rä rä a rä ngä kuona indo ciao ona matirä mararä kia gå korwo magä kä ruta thä inä wa nyåmba icio ciao, na kwa ihinda rä rä maå ndå nä mamba gå korwo makä nyitana kuona tear gas nä yarä kia gå korwo ä gä ikio. Na kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya gũkorwo nyũmba ĩno kana mahiga marĩa maragĩakĩte nyũmba ĩno matirĩ marakĩambĩrĩria gũkorwo magĩkĩrutwo, ĩndĩ nĩ kwamba gũgĩkorwo gũgĩkĩhorera kuona andũ nĩ magĩkorwo magĩkĩrutũrũrwo haha na njĩra ya tear gas ĩrĩa yakĩrĩkia gũkorwo ĩgĩgĩikio kana ndogo ya kũruta maithori ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩkĩrutwo kwa ndagĩka ĩno. Ũũ nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ. Maabithaa a borithi no marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩra andũ matige gũkorwo magĩkĩingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Toka bana. Toka. Wewe. Yararira muno. Kajara tear gas maraikia haha ũguo kwaria ma. Wezi makwenda andũ mehere. Kamenya nĩ mara. Asa. Kamenya rĩu nginya mwena ũyũ nĩguo gũikio tear gas. Magĩkorwo magĩkĩreka nĩgetha magĩkĩhetũke nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ.
Bwana, mbona wanapiga hatupigani? Nitatia gasi ngeka ati ako live YouTube.
Ndio na watoto. Mwiroreri o niguo maundu makihana kuria nyumba ino yarikia gukorwo igikimomoka. Kubwa sana. Baada nyuma alafu kaanza kuinama pole pole. So ilikuwa ina sink yenyewe. Mpaka watu wale wenye wanahamisha walikuwa wanakuja wanaambiwa wanasaidiana wanafanya. Nilikuwa na mimi nilikuwa na list maisha yake. Kuna mafundi huko chini. Unajua ilikuwa na 7. Pia huko chini kulikuwa na base kama tano. Sisi nimejia watu huko chini. Kuna mafundi. Mafundi wako chini wamelaliwa. Akiwa halali around an hour ago hivi, si ndio? No, Satana. What people want inside? Wanasema kuna lakini si wengi. Kama watano. Ndio wengi. Ile collapse ikaangukia zingine. Ile collapse ikaangukia zingine. Hakuna zingine, silikuwa tu building kubwa right. 7. Si unaweza kubali kuongea, nielezee hivyo. Hivyo vile kulikuwa na nini na hiyo crack unaniambia? Sijapiga. Mimi siko kwa mtandao sasa hivi sijapigiwa. Ya vile ilikuwa ingefaa. Wewe sikia kuona. Nini? Na huyu jamaa. Unaweza kubali kuongea unielezee hivyo vitu na ilikuwa nakaa. Hapana, niko kwa group ya huko. Yangu ni online inaitwa Geko Flavor YouTube. Sasa
Sasa niseme aje? Unielezea vile ilikuwa unaniambia hivyo vile unaniambia ilikuwa na crack. Hivyo vile mnasema kama kuna watu. Hadi Mkikuyu. Nasikia yangu. Oh, sawa sawa tutaongea tu Kiswahili. Ndio. Huyu ananielezea vile kulikuwa ni wa huku. So nilikuwa nataka mimi hello. Kwa hiyo resign in this area. Ni sawa tu. Tutachukua. Ama uko live wewe? Okay. Sisi kwanza lazima nikuwa ni resign. Nini ngasema? Kama swali utaniuliza. Utanielezea tu. Kisicho. Sawa. Naweza ongea. Sawa. Nigukiri na andu aingi muno mwiroreri aria magikite gukorwo makikirorera nyumba ino na iria turamenyithio ni ya irari ya floor 7 na kuringana na ndeto iria turagikorwo tukiamukira ni ati gukiri na andu maiganona aria ndeto ino itekiritwo mukonde aria makirikitie gukorwo makikomerwo ni nyumba ino no ni tuguthi na mbere na kumenyithia uria maundu ma gugithie na mbere na gukorwo magigikara naguo ugitiri ni ugikiritwo na njira nene ni turona maabitha a borithi ni makiri guku aria magikirite ugitiri nigetha muingi uria weyumiritie na njira nene ndugagikorwo ugikiingira haho nyumba-ini ino nigetha gutigagikorwo gukiumira ugwati ungi muno makire turona andu a Red Cross onao ni mekinyitie na njira nene nigetha hihi kugikorwo gukiri na andu makiri thiini wa nyumba ino magikorwo magikima rescue kana magikorwo magikimuruta hiyo taxi ni AIC iko ile station tunaniambia uko tunazunguka nyumbani so anachukua news huko na au uchukue nilikuwa tao. Ulikuwa tao? Niki kurathi na mbere. Sijui hata nimeangukiwa. Walikuwa
Umekuja naye? Okay. Watson ananiambia wangoja sasa. Sasa ninaanza